Farodhi TV, wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria terazo umuthi. Nijui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire terazo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka terazo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Ureri wa Farodhi wa Thayo TV, ngeithi nyingi muno haria hothe uratwamukira uri tugacokia ngatho na tukoiga we wi mundu wa bata muno makiria ni gukorwo ngiturumirira kuma ngongo ciothe cia thi undu na Kenya na icikirira cia bururi witu na thi yothe handu ya ruma nituonaga feedback yaku na nitukenaga koguo hindi ria wanyita story shito no uthiaga ha comment section no gatiga ndomereri yako au kindu kia mbere abo make sure no subscribe na nigetha hindi ria turaria maundu ma ugakorwo ukimarumirira na magagukinyira on time koguo hau thi on your left make sure no subscribe na like ucoke utige comment yaku hau nigio ge join no tuike mumemba ni wega na makiria tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Muthenya wa umuthi ne tukorie ntukurehera part 2 na the part 2 ya ndungata ya Ngai twari nayo kimia kehituku etagwo Simon Jogu na radio ndurahutiria andu ingi muno make ni hurirwo thimu nyingi muno tondu heanire namba yake na ni hurirwo ni andu ingi muno magi confirm uhoro ri aragia haha na ndireciria ni ihinda ngwiciria ihinda uri kinyite ria maundu mamwe kwario na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukihuthira andu ake na maybe before tugikinyite hau tondu akiri guku studio ni undu wa part 2 kurika ndamurengire ngimwira ni tugakorwo na ikereka ria keri na ndirio twitayari na rio muthenya wa umuthi ndi mbere ndaya no agagukuririkania ati kuria kwa kana tafarira eno rugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center and Hardware kuria Eastern Bypass hari uguo wahituka Kamakis wahituke thibitari wa RFH ni ukumakora signboard ya othaka muno nene muno makiria duka ya werorete farafara na riwe uraka apartment mukawa kanitha uraka flat roof we uraka bungalow mansionette na kindu kingio the uraka nijui no nginyo fatare terrazzo na terrazzo ikiragwo guku floor ine ni ikiragwo stairs ine ni ikiragwo kuri iguru ni ikiragwo corridor ine gatagate ga kundu kungi kuingi ungienda ikirwo na rukiri ogwika ni kwaria nao nigetha wenda shuma wenda terrazzo na terrazzo manakwenderia materials ta white cement na iria ingi ciothe magacoka magwikira installation na to guku Nairobi ne nginya nja wa Nairobi na delivery ni free tuone maragwikira delivery na rori yao iria twikanagia matura gutire handu etathia nigetha maundu macio mothe gatigane yakinyaneria na bao ya thimu mioe waranirie nao kana macerera haria Eastern Bypass haria wahituka RFH jera Kamakis 0798 333 0798333 dekereria na safe box we ugiekaga ni kuri kuiga document ciaku
birth certificate ti imwe kana igiri utete certificate cia cukuru turago teaga indo ici ciothe sensitive marriage certificate title deeds na indo icio ingi ciothe ni ukoraga andu ingi indo icio ni mateaga muno ciaya kurerwo ikahia ciaga kuhia igakituika ati ni ciario ni mbia na maundu macio mothe no uhote kumethema ungigura safe box area ni fireproof waterproof na iri na security ya kirathi kiguru mwena cafigire na kindu igwitwo password kumenya horo wigi size area ungienda uria roima na uria ngigukinyira hura 0798 008 008 0798 008 008 rutitekeria na gikeno kinene ngaribishe ndugata ya Ngai Simon Njogu nigetha tukorwo tugithie na mbere na haria twatigireire amu uhoro no urathie na mbere na kurituha. Karibu sana. Asante. Yes. Githie murori wa Barothi wa Thayo TV na kamera eno. Mwiroreri wa Barothi TV o ringi ni ndakugeithia na ni ngenete muno ni undu wa gukorwo hetwo mweke uyu wa kuheana uhoro wa mwathani utoria aritie na ngona ati andu aingi ni maamurikirite na Ngai aheo ugoci. Riu na no wega ni nyenda kuheana mukana uhoro ria tukuheana haha ti murugamo witu ni murugamo wa mundu gwitwo Simon Njogu na ndoigire na njokera ringi ndumiriri yo kathikiriria wina itua ria go confirm through maandiko kana we mwenyewe kumianalyze na umenye kana ni ukumirumirira ni nyenda kuheana mukana ucio ndu andu aria maugaga ihianga gwathire gwa ikorokire ungiwe out ndumiriri na maandiko ciaguo na gukorwo ikihanana ni tondu Ngai ndaaragio ndu tari maandiko-ini riu koguo no wega ugithikiriria no tege matu maku na tukirikiriria ni ukumenya uhoro ucio. Karibu sana. Asante. Mwiroreri wa Barothi TV hindi wengi haria twatigeire twaingiraga uhoro wa uria ndaheirwo ndumiriri ya ruriri rwa Gikuyu na niruo nduite ni kwariria muthenya wa umuthi no tondu ni ndahiuhagia hindi wengi ni ngucoka thutha hanini na njuge ati hindi ria Kibaki aingirire ari hakuhi kuma wathani-ini na riria gatiba ya 2010 yahitukagio mahinda macio mwathani ni andeheire kioneki na Kibaki akirehwo o kuria ndari na riria twaragia nake mbere ni ndambite ngerwo ati riria gatiba yatwikire ni yahitukio mwathani akinjira ati ni ndaremwo ni kuhonokia bururi wa Kenya na horo ucio githitura no kimakia muno hindi ria Kibaki atua akuhiriirie kuma riu uguo ngugaga ndareheirwo kioneki-ini ni okire na tukiaraniria nake na riria okire ni ari no horo muingi muno aragia we ahana ari kunjariria aranjariria na tondu ni ndiramuhe gitio ta muthamaki ndiahotire kumutinia kana ndakirire niguo nyambe ariki uria njiraga tondu ndetereire arikia kunjira niguo gucoka ndimuhe ndumiriri ya Ngai no riria twaragia kana thia na mbere kwaria ni okiri akigirwo na riria agirirwo ri ni ndonire ndaga mweke wa kumuhe uhoro hindi o mwathani akinjariria akinjira atiriri ni ngukuhe uhotani ti undu wa kwagirira gwaku we mwene no ni undu wakwa tu kwiyendera ria mwathani aririo guo ri Kibaki agikuona agithie hindi ria gwakinyire githurano kiu kingi Uhuru agiuka riu kunina tamu ya mbere niguo riu campaign cianjie cia tamu ya keri ndari wira Maua muthenya umwe kiu rucini Ngai akinjariria o ngithie na bara uguo tuimaga mukawa-ini ngithie haria ndarutagira wira akinjira atiriri eta muraika wakwa oke agwitiririe maguta na niguo wambiririe guthamakira bururi wa Kenya ngimaka ya ndaiguire uguo kuma hau ngiambiriria kuhoya no riu ihoya riria ndahoyaga ri ndetaga muraika ta uria mwathani aranjirire uhoro wa guthamaka mwathani uria acokaga kumenyithia ni ati
Hĩndĩ ĩrĩa yothe bũrũri ũyũ waikaragĩrwo nĩ mũthamaki ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩ gũkoragwo na ndungata ya Ngai ĩrĩa mũnyitagĩrĩra. Na ndungata ĩyo ya Ngai nĩyo ĩthamakaga. Tondũ eragwo nĩ Ngai ũrĩa bũrũri ũgũthamakwo, kana ũrĩa mũthamaki Ngai arenda athamake, akamũtwarĩra ndũmĩrĩri. Ũngĩciria ũhoro wa Musa hĩndĩ ĩrĩa atũmirwo nĩ Ngai bũrũri wa Misiri, akinya na rĩrĩa akinyirie ũhoro, ihinda rĩu rĩothe Musa aheanaga ndũmĩrĩri kwĩ mũthamaki wa Misiri, nĩwe wathamakaga, tondũ akinya maũndũ nĩ macenjirie bũrũri-inĩ ũcio. Rĩu nĩguo Mwathani amenyithagia atĩ ũhoro wa kwĩrwo thamake, nĩ ngũthamaka kuma hĩndĩ ĩyo, nĩ atĩ ũhoro ũrĩa rĩu ngwanjia kũheana nĩ ũkũiguo nginya nĩ mũthamaki ũrĩa Ngai ararehe. Ngwenda gũtarĩria ũguo nĩ ũhoro wa kwĩrwo atĩ nyambĩrĩrie gũthamakĩra bũrũri wa Kenya. Rĩrĩa ndanjirie gwĩta mũraika wa Ngai-rĩ, thutha wa thikũ ta ithatũ nĩ okire. Na rĩrĩa mũraika okire akĩrũgama mũrango-inĩ, nĩ ndetereire aingĩre tondũ nĩ arakĩnjiguire na nĩ oka. Rĩrĩa ndonire nĩ arũgama mũrango-inĩ ndaratonya-rĩ, ngĩarĩrio nĩ Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũraika ũrĩa ndangĩingĩra tondũ akũrora ona wĩna gĩko. Ngĩmũria, Mwathani ũkwenda njĩke atĩa wĩtherie? Rĩrĩa twatwaranire na Mwathani ũguo-rĩ, nĩ rĩrĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndaririe ũhoro wa hĩndĩ ndakinyire, Mwathani akĩnyonia ndungata ĩrĩa atuĩte thamakĩre bũrũri, na akĩnjĩra nĩ arĩkia kũmĩhe ũhotani. Ngĩrwo ũguo hĩndĩ ĩyo ndaikarĩte mĩaka 3, kwarĩ 2021, na hĩndĩ ĩyo anjĩrire nĩ ahe ndungata yake ũhotani-rĩ, nĩguo nderirwo ona niĩ nĩ ndaheo ũhotani. Koguo ngĩkĩmenya rĩu ũhotani ũrĩa nderirwo hĩndĩ ĩrĩa nĩ hĩndĩ wakinya. Rĩu nĩ kuuga atĩrĩ, ndungata ĩno Mwathani atuĩte ũgũthamakĩra bũrũri-rĩ, na niĩ ta ndungata yake ndĩraheo ndũmĩrĩri-rĩ, no ndĩheagwo ũhoro wake na agakĩmũheaga ũrĩa Mwathani oigĩte, kana ũrĩa Mwathani ekwenda. Hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩagĩcokire gĩgĩkinya na gũgĩthuranwo-rĩ, na ta ũrĩa ndatarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto agĩtangathwo ta mũhotani, kũrĩ ũndũ Mwathani amenyithirie, na nderĩtwo o tene atĩ Ngai amũrĩire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũthamaki kuma kĩambĩrĩria. Na rĩrĩa Kenyatta athamakire, nĩ gwakinyire handũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩhana ta rũkũnyarara ndũrĩrĩ iria ingĩ, na Mwathani ndakenirio nĩ ũhoro ũcio. Rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũkĩgĩa mwĩtĩo, rũkonaga ndũrĩrĩ iria ingĩ ta matarĩ bata. Nĩ gwakinyire handũ atĩ Njaruo cietagwo nyamũ cia rũgũrũ. Andũ aya angĩ a Kenya metagwo kabira. Ũcio nĩ Mũgĩkũyũ wahanaga ũguo, na nĩ ahanire ta egwĩtũgĩria mũno. Mwathani akĩnjĩra atĩ gĩtũmi gĩa kũhe Moi ũthamaki, kana gũtua Moi mũthamaki, na akĩnengerwo njũgũma. Njũgũma ĩyo yarĩ ya kũhũra Gĩkũyũ nginya gĩkinya atĩ nĩ gĩkũnyiha, na merire Mwathani macokerere Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani acokaga kũnjarĩria hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩa Moi rĩakinyire rĩa gũthamaka. Ndungata ĩrĩa ndonetio nĩ Mwathani ĩgũ succeed Moi ta mũthamaki arĩ Mũgĩkũyũ. Koguo ngĩmenya wega atĩ rĩu nĩ ũndũ Ngai nĩ akinyĩtie ihinda, na nĩ arũgamĩtie ndungata ciake ikoretwo ikĩhoera bũrũri na ikahoera rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ikahera. Rĩu Mwathani nĩ aiguĩte, na nĩkĩo ararehe Mũgĩkũyũ oye ũthamaki. Rĩu ngwendaga tũcoke harĩa handũmĩrĩri ĩno ndaheo nĩ Mwathani.
ya rũrĩrĩ rwa Gikuyu nenda uambie wa Kikuyu wajihadhari. Rĩrĩa ndageragia kwĩyũria atĩrĩ, tondũ ndatumwo kwĩ Mũgĩkũyũ na ndarĩrio rũrĩrĩ rwa rũthiomi rwa Gĩthweri rĩ, na ndũmĩrĩri ya Mũgĩkũyũ rĩ, nĩkĩ gĩatũma njarĩrio Gĩthweri? Mũraika ũrĩa wanjaragĩria acokire akĩgĩa na ũthiũ ũngĩ, agĩtuĩka Moi. No ire rĩu ũthikĩre ũthiũ wa Moi, na rĩu ngĩona nĩ Moi ũraria. Ena njũgũma ĩrĩa, na ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa ahanĩte nĩ arakarĩte na aririe ena kĩgũthũko. Nenda uambie wa Kikuyu wajihadhari. Mwathani amenyithagia atĩ njũgũma ĩno nĩwe ĩrahinyĩrĩirie Mũgĩkũyũ, na arahinyĩrĩirio nĩ ũndũ nĩ agire kwĩhanda kana gũikara ta ũrĩa Mwathani endete, agĩthamakĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Na rĩu nĩkĩo Mwathani araria akoiga atĩ Mũgĩkũyũ onongorwo nĩ egũcokerio ũthamaki, nĩ arabatara kwĩmenyerera mũno mũno. Na nĩkĩo tũracoka tũkongonio harĩa hena njĩra ithatũ, twĩ magoni maya ma njĩra. Njĩra ĩrĩa ndarũmĩrĩire nĩ ĩrĩa yarũngĩrĩirie harĩa ndarorete. Ndatarĩrie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ rĩrĩa twaingĩrire njĩra ĩyo rĩ, rĩrĩa ndatonyire bara-inĩ ĩyo rĩ, yanyumĩrĩirie mũciĩ. Mũciĩ wonekaga nĩ wa andũ maikarĩte wega mũno, andũ marĩ atongu. Na nĩ mũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa ndoigire, Mwathani anjarĩirie ũhoro wa aciari acio marĩkia kũrĩa irio ndĩmeroreire, na iria ciatigarire magĩthiĩ magĩikia mbini-inĩ. Ngĩrwo aya nĩo aciari a atongoria anyu. Noguo nĩ kuuga atĩ atongoria aitũ mahana aciari acio, ũguo ndonirio atĩ ti ndio marĩ nayo. Atĩ matingĩmaka, ona mekũrĩa mekuoya makeigĩra makarĩa, na ciana ingĩ nĩ kũrĩra irarĩra nĩ ng'aragu, kana angĩ nĩ kũgua marakua nĩ ng'aragu, no matimakaga. Hĩndĩ ĩrĩa ndaheanĩte ũhoro wa mũtumia ũrĩa watũgiragia kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa Ngai oigire nĩ witũ wa matunda, Mwathani amenyithirie atĩ mũtumia ũcio onanagia ũhoro wa rũciaro rwa mũtumia ũcio, mũtumia mũraihu mũirũ, nĩ rũciaro rwake ndonagio. Na naruo rũrũ rũratũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ Mwathani witũ atũheire. Hĩndĩ ĩrĩa gwatũkinyire atĩ gĩthurano gĩathuranwo na Kĩbakĩ nĩ oima, ndiũĩ ũrĩa Mwathani endete. Hĩndĩ ĩrĩa arakarire nĩ niĩ nĩ ũndũ wa kũrema ngĩaga gwĩka kana gũikara ta ũrĩa endete njikare. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire atĩ Kĩbakĩ nĩ oima rĩ, na gatiba nĩ yathiĩ na mbere ya 2010 kũruta wĩra rĩ, yambia kũruta wĩra rĩ, immediately Kĩbakĩ oima nĩ ndareheirwo kĩroto-inĩ. Na kĩroto kĩu twahanire twanyitirwo tũrĩ andũ aingĩ mũno, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Twanyitwo rĩ, twathire tũkĩingĩrio, yarĩ mũciĩ warĩ mwake mwega mũno, no ũgacoka na thĩ ũgakwo tarĩ go down. Yetirwo dungeon. Dungeon na Gĩthũngũ ndiũ tũngĩmĩta atĩa, no nĩ ta njera, tondũ yakĩrĩtwo nginya cuma, magirĩrũ ma hinya mũno. Nĩguo twahũrĩrĩirio kũu rungu tũgĩtonywo na gũkĩhingwo. Ndonirio mũirĩtu wa mũndũ ũcio mwarĩ mwene mũciĩ ũcio rĩ, amaka nĩ ũndũ nĩoĩ ithe atĩ ũrĩa e mũũru, na nĩoĩ wĩra ũrĩa tũkũrutĩrwo kana ũrĩa tũgwĩkwo nĩ mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ngĩrwo atĩrĩ,
ucio niwe governor. Koguo ni thirikari to yoka ya devolution na riu mundu uyu niwe governor ni atuhingiriria kuria thi twanjie kunyarirwo. Mwathani acokire kumenyithia ati ni thirikari ya devolution to ni aregete uhoro wa katiba ira ya 2010 na niyo yarehe governor cia riu state ira twaigwo riu ni ya kunyarirwo. Na mungirora haria bururi witu kinyite na mathire maria kuratuika bururi witu winamo, gutire kiama mundu angihota kuringa ahote kugarura kana acenjie bururi wa Kenya haria turi, no Ngai tu owe wiki. Mwathani akinjira atiriri ndambire kureherwo kioneki kana kiroto, ngireherwo ngionio tu na mutumia wakwa turugamite handu hari rugongo iguru, na tukire ngiona tunyitite icungwa riahanaga ria yeru ta maya ma importagwo kuma South Africa, matiari moneki hindi iyo na matiakiriagwo ni andu othe. Icungwa riri ngiheo word of knowledge turiroreire na tukahana ni turakenio muno nirio no ti kuria turaria, no ndiramenyithio atiriri itunda riri rina cukari muingi muno kana rina cama muno, koguo ona tutari turaria ngeragwo cama wario uria uhana. Riu ni twakenete muno nirio na ni ritu no tutiraria tondu tutire riragitinio. Ndacokire ngirwo ndihugure haria ndehugurire ri kianda-ini handu hari tondu twari rugongo-ini ru mwena wa kianda ri ngionio itu riri ndonirio nderirwo atiriri riri itu ni ta riria kana ni riria riakoragwo rigitongoria ciana cia Israeli, itu riria Ngai athiaga aikarire kana akoragwo thiini wario agiuka gucerera Israeli. Ngicoka ngirwo atiriri hau rungu rwa itu riu ri ira ta kindu kilomita 1 kana 2 uguo, hau rungu rwa itu riu ri niho andu akwa monganite. Riria Mwathani aririe uguo ri itu riria rianjirie kura mbura, no ti mbura ya kawaida, yanjirie kura mbura macungwa ta riri twinario. Wari uthaka ndire ndona uthaka wa muthemba ucio, mbura ikiura macungwa macio riu mahana uguo maeru riu maroire randu wa Ngai. Riria ndonire uguo ndaiguire ona riri ndingikorwo na bata nario hindi ingi, ngwenda guthie haria andu a Ngai monganite hau rungu rwa itu riu ria Ngai, tondu niho aikarite arangiire andu ake kana akirathima andu ake akimuiriria mbura ya wega wake. Riria ndathire ngibodi matatu, riria ndaingirire matatu ri gikorwo ni matatu nene muno ti ya kawaida, na murango gikorwo ndurahingika ti muhinge ta murango wa uraslide no we open athia we open. Ndionire ndereba riu tondu kiria kiari na bata ndari na bata na kana ndarumbuyagia muno ri ni andu aria turathie nao haria rungu rwa itu ria Ngai. Riria ngari yo yakurire ri ndatire ndaikarire giti gia ikanga ahanire tari ni ikanga, na riria twathiaga oyona handu haria andu ikarugama ndiramira irugame ndirona ni arugama ngera andu ingirai tuthie makaingira. Ambera agikura agithie ningi agikora stage ingi tugikora andu aingi ingirai tuthie makaingira gutiro acokagia. Mundu umwe hindi yo ari matatu-ini we ni aingirite thiini ri ni agegirio ni uhoro ucio akinjuria haiyai
o uria wamera gutiri urakararia no kuingira maraingira ngari igicoka igikura tutiakorirwo twakinya haria kiungano-ini kana haria andu a Ngai monganite no mwathani ni acokire kumenyithia ucio ni wira uria anyamurire wa gwita ruriri rwa Gikuyu rwitikire gucoka he Ngai hau itu-ini ria Ngai noho hena kirathimo gitu na noho tukuhonokerio mwathani aranyonia kirathimo giki gia icungwa riri magacoka riu to riri rimwe haria ni wuingi tondu niho Ngai ari niho araturiria kiu kirathimo giake riu uhoro uria ndacoka kwirwo uhoro wa Thaburi 132 ndaheanire ti iria mwathani oigire ino niyo ndumiriri ya bururi wa Kenya muhari wa 14 ri Ngai arauga ati guku nikuo egutura tondu ni kwenda kwiyendeire ugithoma NIV roiga atiri I will sit enthroned koguo Ngai atuite guikara bururi-ini uyu agithamaka akihuthira ndungata iria yake yamurite na koguo ri ni kiugo kia Ngai kirithamakaga thiini wa bururi wa Kenya riria mundu gwitwo Ruto araingirire kwi mahinda Ruto araririe na roigire atiriri ruhiu ruria anengereirio ehitithio mutigecirie rwari rwa gukiranga mboga ni undu araririe wazi oigire ruhiu ruu ti rwa gukiranga mboga na ni kuri mundu urehagwo he njuguma ni Ngai niguo ahure andu ake kana anyarire andu ake angikorwo ni magite kurugama ta uria mwathani oigi endete kana athanite mundu wa Ngai kana tungirora ruriri rwa Israeli hindi iria yothe moimaga wendo-ini wa Ngai kana maaga guikara ta wendo wa Ngai ni mahuthagirirwo thamaki angi mokaga kumahura na kumanyarira niguo makiherithio ni mwathani ni undu wa mehia maria mehagia na mwathani akinjira atiri ruriri rwa Kalenjini Moi athurirwo he njuguma ya kuhura Mugikuyu na Munyagikuyu ni anyarirwo wega ni ahinyiririo biu biu wakinya hatukeragwo we write law as envelopes hindi ya Moi riu ri ruhiu ruranenanirwo ri na ti rwa gutinia mboga ri Mugikuyu angirwithema atia no acokire tu he mwathani to niguo Ngai aroiga riu ruhiu ruru rwi haha ati Mugikuyu angituika ndegwitikira guikara kana gwika ta uria mwathani aroiga ni ekung'etherwo ni ruhiu ruu na hindi ciothe mundu wa Ngai kana ruriri ruria thuritwo ni Ngai rungitikira ruigue uria mwathani aroiga rumucokerere ni amahonokagia kana ni amakuraga hindi iria nderirwo ati ndungata ya Ngai ni aheo hotani ri ndatariirie hindi wengi na akirutirwo igongona ni ndungata igiri cia Ngai etereirwo handu at a distance ni ngari iria ciakuaga Uhuru tondu riu hindi yo thamaki wa Uhuru no arikia gukinya mwisho niguo imukue niguo ngari icio imukue imutware State House athie ambiririe guthamaka gatagate hau arutagirwo igongona na haria ngari ciarugamite ri ni hari na kihanda na atari githaka ti githaka search no ni handu hena nyeki na mahuti urona no ni urona ngari haria iri cirio haria hakuhi no hatiari na njira riu kuma haha he muthamaki kana ndungata ino ya Ngai arutirwo igongona na haria ngari irugamite na thigari iria irakimurangira tondu arikirio igongona immediately athie ngari-ini kana njie kurangirwo riu tondu yahanaga tari handing over
harĩ na distance kana hatiarĩ na njĩra, na nĩho haha rĩu tũrĩ. Haha hatuĩkire atĩ nĩ kwagĩa na mũthamaki waingĩra gatagatĩ ka ndungata ĩno ya Ngai na State House, nĩ haraingĩrirwo, nĩ hena hatirĩ na njĩra, na nĩho rĩu Ngai haha arenda kũruta wĩra ũyũ, kana nĩho haha aroiga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwĩtĩkĩre kũmũcokerera. Nĩ tũronire hĩndĩ ĩrĩa campaign cirarĩ kuo, gĩthurano gĩkĩ kĩrĩgĩte, atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwahotire kũiguithio na anake aitũ makĩruma mũthamaki witũ ũrĩa twarĩ nake na njĩra nene mũno. Nĩ twaiguaga nginya ciugo mahũthagĩra Uhuru akĩrumwo. Ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ngai, tondũ mũthamaki ndagĩrĩire kwarĩrio kana kũrumwo nĩ andũ ona kana kuorotwo, tondũ Ngai amũigĩte hau na gĩtũmi gĩake. Ona Ruto Ngai akĩaragia na gũkerwo atĩ tiwe the anointed one, nĩwe ũthamaki-inĩ ihinda rĩrĩ. Kwoguo rĩ, kũrĩ ona gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire kũheo. Na Uhuru akĩrumwo na njĩra nene mũno, Ngai akĩrakara, na rĩu rĩ nĩ acoka nĩ tũkũanagwo, mwĩmenyererei. Na nderwo haha nenda gwambia wa Gikuyu wa jihadhari, na rĩu tondũ nĩ tũraingĩrire haha harĩa tũrĩ, harĩa Kenyans tũrĩ kana, na harĩ ũndũ ũrangegagia mũno. Ũhoro wa Mũgĩkũyũ ngĩheo ndũmĩrĩri ya rũrĩrĩ rwa bũrũri wa Kenya, ndũrĩrĩ ciothe, na ngacoka ngaheo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ gatagatĩ. Ndĩraririkana ũhoro wa Petro, mwathani kana mũraika wa mwathani agĩtũmana hĩndĩ ĩrĩa atumia arĩa mathiĩte harĩa mbĩrĩra-inĩ magĩkora Jesũ nĩ ariũkĩte. Mũraika amatũmire akĩmera atĩrĩ, mũthiĩ mwĩre arutwo ake atĩrĩrĩ, o hamwe na Petro. Petro arĩ mũrutwo wa Jesũ, no nĩ rĩtwa rĩake rĩagwetwo rĩ riki, mwĩre arutwo ake o hamwe na Petro. Tũkarigwo gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ Petro nĩ akinyĩte agakana Jesũ na akahana nĩ amwamũka, no mwathani arenda kuonania wega atĩrĩ nĩ oheire Petro, tarĩ hĩndĩ ariganĩirwo nĩo, ona ehĩtie nĩ amuoheire. Na haha tondũ nĩho nĩ mwathani araria, aheane ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya, kwoguo nĩ ndũmĩrĩri ya ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri, na gatagatĩ-inĩ kau acoka agweta Mũgĩkũyũ specifically. Kwoguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ũyũ Ngai nĩ aramũvario na njĩra nene mũno ũthamaki-inĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, nenda uambie wa Gikuyu wa jihadhari, na kwĩ jihadhari no ũndũ ũmwe tu, nĩ ũtigane na njĩra ĩrĩa ũrathiĩ nayo ĩtarĩ njega kana ĩtariganĩte na wendo wa Ngai, ũgere njĩra ĩrĩa mwathani arenda. Njĩra ĩrĩa twamũrĩirwo nĩ ĩno ĩmwe ĩtarĩ na mũndũ, na nĩyo mwathani endaga tũgerere. Na ĩno ĩtarĩ na mũndũ rĩ, nĩ Ngai wĩho. Na nĩkĩo mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ metĩkĩra gũcoka he mwathani kana kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩkĩ, nĩo haha ndĩronio macungwa maya kana mbura ĩno ĩroira ya macungwa rungu rwa itu. Gũtirĩ mbura ĩyo yoiraga o harĩa itu rĩakinyĩte, harĩa itu rĩkinyĩte noho mbura ĩyo yakinyĩte. Kwoguo kĩrathimo kĩ hau mũbango-inĩ wa Ngai. Na rĩu nake mwathani akaria akoiga atĩrĩ, hau rungu rwa itu rĩu rĩ, nĩho arenda rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũthiĩ rũkorwo rwĩho. Na to rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwiki, nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya, nĩguo tũikare wendo-inĩ wa Ngai. Na nĩho harĩa mwathani oigire ũhoro wa mũgũnda ũyũ. Ndĩreciragia atĩrĩ, Ngai okĩte agakwĩra we mwene atĩ
na nĩ handũ ũgirĩtio kana tuge ũhoro wa mũthamaki ũtuĩke nĩ watunywo mũgũnda ũmũthĩ ũyũ, mũthamaki acoke oke oige mũgũnda ũcio nĩ waku, nĩ akũhe, ena authority yothe. Ndũngĩcoka gwĩtigĩra rĩngĩ kũingĩra mũgũnda ũcio. Na haha nĩho mwathani oka na nĩho ingĩenda tũnyite wega mũno mũno, atĩ Ngai oiga mũgũnda ũyũ bũrũri wa Kenya nĩ witũ, nĩ atũheire, na gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũtũgiria kũrĩa matunda ma mũgũnda ũyũ. Acoka aheana kiugo gĩake Thaburi 132 atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya bũrũri wa Kenya, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani agatarĩria wega mũno. Rĩu rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩcoka gĩkirie tũgĩthiĩ wendo-inĩ wa Mwathani nĩguo tũthamakĩrwo nĩ Ngai ũrĩa arenda. Rĩu Mwathani akandũma atĩrĩrĩ kwĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gikuyu, na makĩria atongoria a bũrũri wa Kenya, a Central Kenya. Nĩ tũrona nĩ mbara menacio, na makĩgeria gũcaria supremacy. No ithuothe harĩa tũrĩ no ta harĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi, atĩ tũngĩaga gũthiĩ na njĩra ĩrĩa Mwathani arenda, hena rũhiũ ruoya na igũrũ, na rũrũ nĩ rwa gũtũnina. Rĩu ti njũgũma, nĩ rũhiũ ruoya na igũrũ na nĩ rwa gũtũnina. Ona ũyũ ndarĩ gĩkorwo na ũhoro, ndiroiga atĩ nĩ kũbangĩtwo, no nĩ Mwathani ũroiga atĩrĩ, rũhiũ rũu aneanĩte, Mũgĩkũyũ angĩaga gũikara ũrĩa Mwathani aroiga, Mũgĩkũyũ angĩaga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai kuma haha, rũhiũ rũu rũneanĩtwo nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ. Njũgũma yaneanirwo nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ, na twarumio wega mũno, twarumio wega mũno. Rĩu rũhiũ rũneanganĩrĩirio nĩ ũndũ wa Mũgĩkũyũ, angĩkorwo ndegwĩtĩkĩra kũigua uge wa Ngai, acokerere Mwathani. Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũrathime mũno na akendwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe Mũgĩkũyũ arathamaka, ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe cikaraga na thayũ, tondũ Mũgĩkũyũ ndatindagĩrĩra ndũrĩrĩ, ndaingagĩrĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona moke meke atĩa kana marute mawĩra kũrĩa marĩ, ndarĩ ũhoro. We arũmbũyagia interest ciake o cio ciki. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Mwathani oigĩte atĩ ũthamaki arathimĩire Mũgĩkũyũ kuma o kĩambĩrĩria na nginya o haha tũrĩ, ũthamaki nĩ wa Mũgĩkũyũ, na ndungata ĩyo ndonirio nĩ Mũgĩkũyũ. No rĩu rĩ, kwĩna njĩra Mwathani arenda tũgerere, na njĩra ĩrĩa Mwathani arenda tũgerere nĩ ya kũmũcokerera. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndakwĩrire, nĩnderire andũ a Kenya ũrĩa Mwathani anjĩrire atĩ ũndũ ũyũ ũkahinga na ũndũ wa hinya wake, tondũ nĩwe ũtuĩte na nĩ kiugo gĩake arĩtie, na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya no kĩrĩhinga. Ndathire Mwathani akĩnyonia kĩonio kĩoneki ngĩrora igũrũ, ndacũthĩrĩria igũrũ ngĩona riri wa Ngai. Mwathani akĩnjĩra atĩrĩrĩ, njĩtagwo Ngai mũmbi ona Ngai mũmbũri. Ngĩthitũkanio ũhoro ũcio mũno, na rĩrĩa Mwathani acokaga kũnjarĩria ũhoro wa rĩtwa rĩu rĩake aheire, njĩtagwo Ngai mũmbi ona Ngai mũmbũri, anjĩrire nĩwe ũmbaga, ena hinya wa kũmbũra. Kĩrĩa gĩtarĩ ho nĩ ekũmba kĩgĩe ho, kĩrĩa kĩho ena hinya wa kũmbũra. Kwoguo hinya wake ndũrĩ gĩthimi, ũhoti wa guoko gwake nĩ ũnenehete mũno mũno. Rĩu Mwathani kĩrĩa arenda no tũmwĩhoke, twĩtĩkie ũrĩa tu oigĩte,
na turumirire kirera giake. Uhoro ni urabatara gukinyira leaders aitu a Central Kenya, tondu nio mekuhota gucokaniriria ruriri, na niguo ruriri ruigue uria mwathani arenda. Uhoro uria marakorirwo naguo wa kuruma muthamaki, Ngai ni arenda twirire, na kwirira no muhaka macokaniririo hamwe na kugia rwario rumwe kana mundu uria ukumatongoria kwaria kumera ati uria mwathani arenda. Na hindi iria tukwiririra mwathani noguo mwathani egucoka kuhonia bururi witu na honie ruriri rwa Gikuyu. Turendwa guthie haria rungu rwa itu riria mwathani anyonirie uhoro wario, na hau rungu rwa itu riu niho hena solution ya maundu mothe, tondu mwathani oigite ni ekugaruraria maundu. Kwi mahinda acokire akinyumirira, no kiri akirugama mbere yakwa, ndigahotire kumuona tondu ndonirio kibiga kinene muno, ndiahotire kurora iguru. Riria ndamenyire niwe ngimwira akimuria atiriri, mwathani na we ungiuga undu no ungiuga ni ugwika undu no ucoke wage gwika? Ajokeirie akinjira atiriri, mundu angiaga gwika uria ndimwirite eke. Koguo ni mwathani utuigeire choice mbere itu, ya tumwathikire twike uria aroiga kana tumuremere twage gwika uria aroiga nake age gutuhonokia. Hindi ya Jona atumwo kuria itura ria Nineve, eritwo athie ere andu a Nineve ni mekuninwo, no riria mathire makiririra Ngai matigana kuninwo. Nikio Jona arakaraga tondu nionaga unabii wake to kuonwo to tarari wa ma, tondu matinaninwo. No Ngai witu ni ari tha nyingi muno muno, na ni endete bururi witu na njira nene, na ni athurite bururi uyu, na no muhaka gukuhinga uria Ngai oigite. No kiria tu arenda ni tumucokerere. Riu kiria ingihoya ni ati ndumiriri ino igithie na mbere, atongoria a ruriri rwa Gikuyu kuria guothe mari maigue uria mwathani witu arenda, na turendwo turehe andu aitu hamwe, na twacoka kumarehe hamwe merwo uria mwathani oigite, tugie na igongona ria kuhera mehia ni undu wa maundu maria mothe marahitukire na kuria muthamaki ararumirwo. Tuherere mwathani, tucoke twire mwathani atiriri, riu mwathani ni tukwenda guthamakirwo niwe. Ni twaigua ndumiriri yaku, na ndiratuire ngeragia uria ingiheana ndumiriri o mbere, o nginya hindi ria mwathani arakinyiria ihinda na aranjira riu thie wire andu a Kenya uhoro uria nduriaga nguheaga. Koguo ni kurari na ihinda ria mwathani riria retereirie, na tondu ni ikinyu kiria ingithaitha andu a Kenya kana makiria ruriri rwa Gikuyu, tondu niruo rukuite nduriri iria ingi ciothe, tondu twetikira kuigua mwathani nduriri ciothe ni ciaigua, tondu Ngai maitho make marorete ruriri rwa Gikuyu, maitho ma Ngai marorete ruriri rwa Gikuyu, na niruo atuite kuhuthira. Kuri undu uramakirie wa Mugikuyu ati ni maiguithirio ati kirikaniro Uhuru magite na mundu ugwitwo Ruto, ati miaka 10 oyo na mararugama maroiga atiri tario marikaniire na mundu uria ni tukwenda kurumirira uguo tuhingi uguo meraniire, no tio meraniire. Koguo maronania wihokeku wao munene muno, no ni atiriri ni wihokeku utaringaine na wendo wa Ngai. Riu kiria kina batari turabatara kugia na wihokeku uria uringanite na wendo wa Ngai.
na mwathani arenda atia tucokanirire tutuike kindu kimwe twiririre mwathani na twarikia kuhera ri twira mwathani atiriri riu mwathani ni tuiguite uhoro waku na itumenyete uria urenda kiugo giaku ni twaheo ndumiriri ni tuhetwo na riu ni tukwenda uke ututhamakire ariwe tukwenda gutongorio niwe. Wow. Gociria nä twanyita na thengiå må no nä gwä tekera kå hå thä ka na tugaga Ngai angä kwarä ria må ndå nä agäaga na ihinda rä a kwamba kå hoya na waiguithä ka ihinda nä ikinyu rä a kwaria å karia tondå å cio nä guo wendi wa Ngai kuona atä he maå ndå Ngai endaga wambe å hoe he mangä ugaga rä u nä ihinda rĩega å marie tondå nä guo kwagä rä ire nä guo tå gacokia ngatho må no nä å ndå wa mahinda macio wetä ona gå coka rä a kerä kå rä kä rä ria ndå mä rä rio nä tondå angäkorwo nä guo wendi wa Ngai nä nginyagio hinge. Thank you muno makiria maybe no kohe mundu ngenda kugena namba yaku uko mind kumeheana no ngi mind meheane mwiroreri wa Barothi TV ungikorwo no wende kwaraniria nani namba yakwa ni 0723 45 8231 0723 45 8231. Wow, thank you so much na thank you muno mwirori wa Barothi wa Thayo TV ona nä gwä tekera kũhe ndungata ĩno matũ maku no gathikĩrĩria ũguo yoiga ngũkĩhoka harĩ ũndũ wa nyita niĩ ndirĩ kiugo ona kĩmwe nguongerera tiga gũgĩkwĩra ũthikĩrĩrie internalize ũthagumie na wĩke kũringana na ũrĩa Ngai arenda. God bless you so much. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũrũmĩrĩra. Nĩngũkũririkania we ũgũbatara safe box namba nĩngũkũhete nĩ 0798008008 na we ũngĩbatara gũkorwo nĩ hihi nĩ wĩna mwako ũraka na nĩ ũrenda gwĩkĩrĩrwo terazo gũtũmĩre kũrĩa kwa Express Terazo Center and Hardware kũrĩa bypass namba yao ya thimũ nĩ 07983300 na ndikiririe na be ronka thigũkũ ya Easter nĩ tondũ wĩingĩ wĩna family na no mwenda handũ mũngĩhurũka gũkũ Kenya. Cool Palace BNBs merakũhe handũ ha gũikara hĩndĩ ĩyo gũkorwo wĩ gũkũ holiday na ihinda rĩu rĩothe gũkorwo gũkũ mena 1 bedroom 2 bedroom 3 bedroom kũndũ gũgwĩtwo Rwaka Roysambu Thika Road na kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Road kĩrĩa ũgwĩka kwaranĩria na Cool Palace BNBs Limited wabici yao ciĩ harĩa Muthaiga Square of Thika Road na namba ciao nĩ 0748999000 0748999000. Ũndũ ũmwe njũĩ nao nĩ atĩ matirĩhagia goro na baigĩrĩ kũrĩa guothe megũgũtwara kwĩna wifi na kwĩna lift gatagatĩ ka indo iria ingĩ ciothe na wona wakinya airport makũgĩraga free kĩndũ tũtaga airport transfer. Koguo ngĩaranĩria nao ũmere waigua gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV be sure atĩ ũmwe wa arĩa mekũnengerwo offer njega mũno. By the way waikara makĩria ma wiki igĩrĩ hena offer ũraheo, waikara makĩria ma mweri hena offer ũraheo. Aranĩria nao 0748999000 na nĩgetha magũbange hĩndĩ ĩno tũroka thĩinĩ wa thigũkũ ya Easter. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimiti na tiles tu geria Terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩkago ndũkamake tũĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terazo Center, we have 3 different colors of terazos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terazo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000.
Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. God bless you so much. Make sure you subscribe. Ni tondu ni undu wa bata muno makiria go subscribe ndukahe tukona maundu maria turaria haha. Thank you.